Igongona-inĩ rĩa gũtuga atungatĩri na indo cia kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Ngure gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika ya irathĩro nĩkuo atungatĩri aya marekinyĩtie kwa ũingĩ kwamũkĩra ũteithio ũyũ. Atungatĩri aya rĩu maugĩte nimahutiire nyumba na rĩu makĩendekithia mutongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta ahingure makanitha makiuga kuuma rĩrĩa ciahingirwo. Kuigirira thani ya irio metha-ini gũkoretwo arĩ kĩbarũa kĩritũ. Makanisa pia iweze kufunguliwa ili hata washirika wetu waweze kuenda katika makanisa. Wengi sana wako na depression, wengi sana wamekuwa katika hali hii ya miezi mitatu bila kusikia neno. Mutungatĩri David Kariuki Ngare ũrĩa ũratabanĩtie igongona rĩrĩ augĩte ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ gũthomithia Kenya njĩra cia gũikara na mũrimũ ũyũ ũrĩa augĩte ndũrathiraga watĩra. Getha andũ mahote kwĩhe irio, atungatĩri matige gũkorwo marĩa hũtu, nĩ maheagwo kamuhothi na nĩ kamateithagia, nĩ maheagwo gacunjĩ ga 10 na nĩ kamateithagia. Nĩ tũkũria tũhingũrĩrwo na nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Mwena-inĩ wake MCA wa itũũra rĩrĩ Joakim Jama nĩ ũrĩtie mehererio mũgĩko ũrĩa ũramagirĩrĩria kũingĩra taũni ya Thika kũrĩa mangĩona mawĩra. No tondũ ũguo maũndũ mathiĩte nĩ tũkũmũhoya Uhuru Muigai wa Kenyatta ahote gũtũcongeria mũgĩko ũyũ wĩ haha ũtwarwo harĩa mũhaka-inĩ wa Ngure na Machakos. Ihinda-inĩ rĩrĩ kamĩtĩ ya mwanya nĩ yamũrirwo nĩguo gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩrũmĩrĩrwo kũhingũra makanitha, na kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũheana riboti yayo kũrĩ President Uhuru Kenyatta ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 cigũka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muringi wa Ngure. Sawa.